Akristiano ni maũrĩtwo gũtangĩkĩra mabataro ma athĩnjĩri Ngai nĩguo mavote kwĩrutĩra makĩria ũtungatari wa kũtheremia kiugo. Akĩaria arĩ kanitha wa ACK St Peter's Chicago mambũrarĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa diocese ĩno yambĩrĩirie, mũthikabu wa kanitha wa ACK diocese ya Machakos Joseph Mũtũngi augĩte ũtungata na ũthii wa na mbere wa kanitha nĩ ũravutirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na koguo akristiano nĩ mabatie kwĩrutĩra makĩria gũkinyanĩria matanya ma kanitha. The welfare of the clergy, the welfare of the Christians in this diocese determines on the momentum on how the mission work Christ is going to be preached in this area. Waũguo nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ atongoria arĩa maracaria iturwa cia kĩũteti gũkoragwo na cioneki cia gũkĩrĩra mĩtũrĩre ya mũingĩ. God cannot give you a dream if you just want to elevate yourself, or to enrich yourself, or just to oppress other people. God will shun that dream. God will only give you a great dream if you are going to do according to his will. Mwenari wake spika wa mbunge ya bũrũri Justin Mũturi nĩ aũrĩtie atongoria a makanitha kũigĩrĩra kabirũ atongoria a kĩũteti na kũmarutaga mavetia rĩrĩa maronekana makivinyeria mũingĩ. Kanisa tafadhali, tukifanya makosa pia tukosoe. Hatuwezi kuwa sisi ni viongozi ambao kila siku tunakuja tunataka mtuombee, lakini mkitutoa makosa we turn against you. We start telling you you are now getting into politics. Waũguo Mũturi na akanyerete vata ya kũhukia ciĩko cia ungumania ũrĩa ũhotomete motungata matiganĩte kũrĩ mũingĩ na makĩria thĩinĩ wa rũvonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. I long for a day when all of us will feel proud to walk into our public hospitals and seek treatment there. Bona tunataka kuona wengine wakitibiwa kwa hizo hospitali, lakini sisi hatutaki kwenda kwa hizo hospitali. Kwani zilijengewa nani? All human beings are equal. Whether you are a leader or not, it behoves you to make sure that hii hospitali iko karibu na wewe ni ya hali ya juu. Thĩinĩ wa mambura maya, mũthikabu wa kanitha wa diocese ya Mbere Moses Masamba nĩ aranyitĩte ũgeni mũthikabu wa diocese ya Embu David Mũrĩithi pamwe na atongoria a ngathĩ citiganĩte kũrĩa mekire mũcango wa mbeca cia tabarĩra iria ikũvotithia kanitha ũyũ kwĩgĩra mbeca makĩria cia ũthii wa na mbere. Vandũrĩ Vainoro TV kuma Chicago kaunti ya Embu. Mbete kwa Peter Mungai.